Elik. Hello. Nyagosho kanitha mwathani agocwo ringi nitukwambia service ya Kikuyu ya umuthi na tukuina rwimbo rweru 124 na icio nguru 100 igana. Moteine, dora goshaga gai wako, gina goro e kahuroka, more awaroe. Cia gututongoreria shirauma Akorintho wa keri kenda kuruta verse 7. Mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta ego kiigwira ruo kana ta ari kuringiririo arute. Nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete. Rekei tuhoe. Ngai mwega muthingu na muigwatha twanyiha mbere ya gite giaku kia unene rucine ruru rwega mwathani twina ngatho Ngai ni tondu wa wendo waku tha ciaku nyingi mwathani muturire-ini witu Ngai mwega. Ni twagikunenehia twakwambararia ona twaguthathaia kiroko giki kiega Ngai. Ahinda riri mwathani mwega ona ni twagutambura thiini wa muturire witu Ngai ta Emmanuel Ngai we ukoretwo hamwe na ithuĩ nginya haha tukinyite na tukauga we Ebeneza. Ni twagutambura mwathani tari we Ngai Jehova Shalom ni ukoretwo ri thayo witu mwathani family-ini citu mwathani ona makiria bururi-ini witu mwathani mwega. Amukira ngatho mwathani ririo rona gitio tugagutambura uriwe Jehova Nisi uturuireire bara citu kuri thu citu mwathani na njira ciothe Ngai mwega muthingu na muigwatha ni twakunenehia twakwambararia ona twagucokeria ngatho ni ukoretwo mwathani ngina uriwe Jehova Rafa ugatuhonia mirimo mwathani mwega muthingu na muigwatha ona ugatugitira mitino-ini yothe mwathani ni twakunenehia twakwambararia Ngai ona twagucokeria ngatho makiria
maria mothe Jehova nĩ ũkoretwo wĩ Jehova Jire mũtũhei mwathani ona ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani mwega kanitha tũgomanĩte thĩinĩ wa district citũ mwathani tũgĩtanya mwathani kũhit target ya 60 mwathani mwega nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere Ngai mwega nĩ tũrakũhoya na tũgagũthaitha Ngai ũtũrathime na ũtũhe Ngai mwega na wona weka macio mwathani mwega rĩ ngatho riri orona gĩtĩo Ngai tuĩke cia gũgũcokerera rũcinĩ rũrũ rwega mwathani twa welcome presence ya roho mũtheru nĩgetha take place mwathani mwega tũgĩkũinĩra mwathani mwega tũkĩgoca Ngai mwega mũthingu na mũigua tha twahoya gũkorwo twĩke mwathani mwega kũringana na wendi waku Ngai tũgagĩkĩhoya mwathani mwega ngina tũkĩigua kiugo gĩaku mwathani ũtũ-cancel mwathani ta ũrĩa ũngĩenda Ngai mwega mũthingu na mũigua tha twakabandũ rothe magũkorwo magĩtungata thĩinĩ wa service ĩno mwathani kuma kũrĩ mũhunjia mwathani twamũkaba na thakame ya Jesu Kristo Ngai mwega mũthingu na mũigua tha na twakũhoya mwathani mwega ũmũtũmĩre Ngai o ta ũrĩa ũngĩenda tũgĩkona arĩa othe magũkorwo makĩruta wĩra Ngai twahoya rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo mwathani mwega mũthingu na mũigua tha tũgagĩkũhoya na tũgagĩgũthaitha mwathani ũtuĩke kĩambĩrĩria mwathani gĩtagatĩ orona kĩrĩkĩrĩro na nĩ wega-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen hinda rĩrĩ tũkũ welcome praise team nĩgetha tũgoce nĩ arogoco mahinda mangĩ tũgĩtwara mbere-inĩ ya Ngai na mahoya mũndũ ere Ngai ũrĩa kwenda mũndũ acokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mwĩkĩire Mungu kama wewe kuna kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna wako
ngwataniro niwega mwathani twenda gugucokeria ngatho na gugutia rucini rwega gaturume ka uthingu kuona mwathani ukoretwo wigikeno ugakorwo riri uriro mwathani ugatuhonokia mwathani na ugatuhe thayu wa ngoro mwathani twenda gugucokeria ngatho mwathani twikia maithe weru-ini ngoro citu ikaigua kwotwo ni wendo waku mwathani ni mawiko maria we wikite tondu wikite mawiko makagegia ngoro citu mwathani na makagegia miturire itu rucini rwega mwathani kuona no twikite uguo ithu turi andu ahuthu mwathani tondu ithu mwathani ni twaciarirwo na we ndwaciarirwo mwathani tugiciarirwo kundu kuyurite mehia mwathani tugikira kundu kuyurite mehia mwathani tugiturwo kundu mwathani guturagwo kuyurite mehia mwathani hanikio twina gitumi kiiganu rucini rwega mwathani gukwana tukwihitie ithuĩ tukiona Ngai tugeciria mwathani tugitarania Ngai ona twikinyia nyanĩrĩ ici citu gaturumeka uthingu hanikio twenda guguthaitha rucini rwega mwathani wetikira gututheria na guturekera gaturumeka uthingu Ngai hanigetha tutuike magogona mari moyo mwathani mangiruta mutarariko muthaka we muci wa matu ni mwathani ugukenia na nigetha wetikira gutuika kirathimo iguru igie miturire itu mwathani ni wega mwathani tondu ututheretie Ngai maratuhetia riu Ngai ona maratuhetie tene Ngai hetekera kwamukira ngatho citu mwathani guturekera mehia mwathani hetekera kwamukira ngatho citu mwathani gutuhe ogima wa mwiri mwathani gutuhe bamire mwathani gutuhe bururi uyu wetu ne thayo mwathani hetekera kwamukira ngatho citu Ngai uri mwega na uri mwihokeku gatagati-ini bururi-ini witu mwathani nikio tunagitwo mikeiganu gia ukura ni wega mwathani gurigie mayuko maria utwikite mwathani utuheta mawira ma kuruta mwathani ugatuhe otugo tugakoma kwendumana na mwathani ugacoka ugatuhe rutha rungi rwa gutura mwathani muturire uyu turatura mwathani nikio turagucokeria ngatho ni mawiko maku ma magegania mwathani na gugucokeria ngatho tondu ukoretwo uri mwihokeku iguru igie family citu mwathani utukuite kinda ya mwathani utwaurite mirigo eturituheire Ngai utuhanairie arata itu mwathani utuhanairie family citu mwathani nikio twina ngatho njigani rucini rwega ria gukura cia gukura ni wega hamukira gociri na gitio ciothe mwathani ni ciaku Ngai kwana mwathani utwikite maundu macio mothe twina gitumi kiiganu mwathani gia gukuinvite mwathani wetikira gutwika kiambiriria gitagate mwathani ona kirikiriro Ngai twenda gukuinvite mwathani gureigie service no tukwenda kwambiriria mwathani twenda kuneana muhunjia moko-ini maku mwathani mahinda maria kurugama kwaria kiugo giaku mwathani wetikira kuhuthira ta kindu giaku kia wira mwathani na weka uguo mwathani ngumari na gitio ciothe ni ciaku Ngai no tukwenda kuririkana bururi witu mwathani tukenda kuneana atongoria mwathani kuma uria munini muno kinyora munene mwathani tukamaneana moko-ini maku mwathani ni wega mwathani tondu kwetu twaturite maruni tugiguthaitha mwathani wetikira gutuhe thirikari njega na ni utuhete mwathani twenda gukometi muthenya wa waire moko-ini maku mwathani mahinda maria mwathani wa president agathie kuoya mihitwa mwathani hetekera gutwarana nake mwathani hetekera mwathani kuhingia kiugo giaku mwathani uria Musa akwiria ati ndangima hau mutari nake mwathani na ithuĩ tutafuro ni turaguthaitha mwathani hakio mihitwa mwathani wetekera gutwarana nake Ngai wetekera kumuhotanira mwathani wetekera kumutongoragia mwathani mahinda mari mothe Ngai na weka uguo mwathani ngumo na goci-ini ciaku Ngai twenda kuneana kanitha witu moko-ini maku mwathani uria utongoragio ni ciama mwathani mahinda maria maikara thi gutucirira mwathani hetekera kugia gatagati-ini kao mwathani hetekera kumaheaga ugitwarora hire Sulaimani mwathani na nigetha hindira magucira mwathani magaciraga matongoretio niwe mwathani twenda kuneana members itu moko-ini maku mwathani hetekera gutwikaga riumagariro riao na ihundukiriro riao mwathani hetekera kumateithagia hetekera kumarithagia ngurumo cia maĩ mena huruko Ngai ona ciani iria cienya nduru mwathani hetekera gutwikaga kumatoraniria hindira mwathani moritwo ni hinya Ngai na weka uguo mwathani ngumo na goci-ini ciaku Ngai twenda gwikometi moko-ini maku iguru igie maundu mothe Ngai kuona mundu uguo tu Daudi augire ati na korwo no kugwa ni kaba kugwa moko-ini maku mwathani na ithuĩ rucini rwega mwathani tukete twaririe gugwa moko-ini maku mwathani rucini rwega no kuri mokete mwathani makuite merigo meritu hetekera kumaura tondu uri Ngai mwihokeku mwathani hetekera kumahe icokiri yaku mwathani tondu ihuthu na ni nyoroku Ngai no korwo gatagati-ini gaitu mwathani kuri maragerera macira-ini mwathani hetekera kumahotanira Ngai gatagati-ini gaitu kwahoteka kuri maragerera ndwari-ini mwathani hetekera kumahonia Ngai gatagati-ini gaitu kwahoteka gukora mwathani kuri makinyite muico Ngai hetekera kumahe muturire ungi tondu wa goci wa ritwa riaku mwathani na weka uguo mwathani ngumo na goci-ini ciaku Ngai twenda gwetiganiria moko-ini maku tugiguthaitha muno mwathani twina maingi tungikuria mwathani no ni twaguthaitha mwathani macio twakuria na matutanakuria mwathani wetikira gutuhingiria tondu wa goci waku mwathani na ni thiini tu wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho ithe witu ari iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke uria wendete we wikaga guku thi turia wikaga kuu iguru tuhe muthirio citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu turia ithuĩ tuohagira aria matwihagia na ndũgatũtware magerio-ini no gũtuhonokia ũtuhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene
Amen. Rekei tumahũrĩre rũhĩ. Ihinda rĩrĩ ngwĩta praise team nigetha matuinĩre. Praise team. Aya, Emmanuel District. Mũndũ wothe wa Emmanuel District aumĩre nigetha tuine tugoce Mwathani. Ngai wakwa nĩ njũĩ atĩ nĩ ũnyendete ũmenyagĩrĩra kũrĩ kĩũma kĩa ritho wandĩkĩte rĩtwa rĩakwa rũhĩ-inĩ waku wendo waku nĩ hinya Ngai wakwa wĩ hinya waku wĩ hinya Ngai wakwa wĩ hinya ũnyambararĩtie igũrũ rĩa huhũkanio ũkanjoya na igũrũ gatuĩka gĩkĩrĩti wendo waku nĩ hinya Ngai wakwa wĩ hinya ndanehĩtĩrwo nĩ thũ cigĩbanga kũnina ciganjũrũrũkĩria na mathaita ma hinya nowe bango kahira harĩa haku hamũre wendo waku gatuĩka ũna wĩrito wakwa wendo waku nĩ hinya Ngai wakwa wĩ hinya ũnyambararĩtie igũrũ rĩa huhũkanio ũkanjoya na igũrũ gatuĩka gĩkĩrĩti wendo waku wĩ hinya Ngai wakwa wĩ hinya ta ingĩthoma maandĩko Zakaria 2:8 atĩ wa gũthaka na niĩ ona kũhutia kĩũma kĩa ritho rĩaku Baba njiguaga ndagĩa hinya ndaicana kũrĩ biũka ndahota gũtũra wendo waku nĩ hinya Ngai wakwa wĩ hinya ũnyambararĩtie igũrũ rĩa huhũkanio ũkanjoya na igũrũ gatuĩka gĩkĩrĩti wendo waku nĩ hinya Ngai wakwa wĩ hinya. Rekei tuhũrĩre Emmanuel family rũhĩ tondũ wa gũtũinĩra wega. Ihinda rĩrĩ tũkwarahũka ithuothe nigetha tuine. Nĩ ihinda rĩa mass choir. Rekei tũkĩra ithuothe nigetha tũgoce hamwe.
Rekei tuhore tugoce Ngai. Tupige makofi tumsifu Bwana. Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Tugerie kuyoya kidogo tuhore hena ihenya. Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. We munene Ngai, we munene we wa magegania. We munene we wa magegania. We kehoti Ngai, we kehoti we wa magegania. Hallelujah. We kehoti we wa magegania. Wewe mwega Ngai, wewe mwega we wa magegania. Wewe mwega we wa magegania. Wambarario Ngai, wambarario we wa magegania. Hallelujah. Wambarario we wa magegania. Twakogosha we wa magegania. Twakogosha we wa magegania. Twagotea Ngai, twagotea we wa magegania. Twagotea we wa magegania. Twagotea Ngai, twagotea we wa magegania. Twagotea we wa magegania. Kwena kendo muthe nyumba-ini ya baba. Kwena kendo muthe nyumba-ini ya baba. Kwena kendo muthe nyumba-ini ya baba. Hallelujah. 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 Muthe nyumba-ini ya baba. Wekogosha muthe nyumba-ini ya baba. Wekogosha muthe nyumba-ini ya baba. Wekogosha muthe nyumba-ini ya baba. Hallelujah. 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 Muthe nyumba-ini ya baba. Kwena gemio muthe nyumba-ini ya baba. Gemio muthe nyumba-ini ya baba. Kwena gemio muthe nyumba-ini ya baba. Hallelujah. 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 Muthe nyumba-ini ya baba. Tupigie Yesu makofi. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ ho na tũgũtwarwo nĩ Elda Macharia. Mwathani agocwo kanitha. Wega. Na hĩndĩ ciothe ona rĩu mahinda maya no mwega akahonokia akandungatĩra
ndiramugoca na ngauga ni Ebeneza muturire-ini wakwa. Ritwa riakwa ni uguo reitwo Elda Macharia, niwe Elda District ya Emmanuel. Gwenda kumunyita ugeni thiini wa nyumba ino ya Mwathani muthenya wa umuthi. Ni wega mundu wothe ni undu wa gutua itua ria guka nigetha tutungatirwo ni Mwathani nyumba-ini ino yake. Na ngenda kuria ingikorwo gatagati gaitu kuri na ageni, riri nirio rita riaku ria mbere guka thiini wa kanitha uyu witu, itikira tutukuone na guoko gwaku na iguru, wae guoko na iguru nigetha tuku appreciate gikorwo ni rita riaku ria mbere. Ndiona ta kwina ageni, no aria mari kuo inyuothe twamunyita ugeni o hamwe na aria maratwirorera kuhitukira nenda-ini citu. Turenda kumera kumwira ni thengio ni undu wa guka muigue muri haria hagiriire muthenya wa umuthi. Umuthi turatongorio ni district ya Emmanuel, na mungirona ni murona gutina andu aingi ni tondu umuthi ni Sunday iria yamurirwe tuike ya home church. Our district ithie kuria macemanagia nigetha mahote kucemania mahoe me hamwe na tuhote kureis mbeca iria turabatara kureis our district 60. So umuthi ni Emmanuel iri giikaro giki, na nikio mwatuona tugitongoria ona tukiina rwimbo haha. Koguo aria othe mari guku muratungata hamwe na Emmanuel, na koguo tukirikiriria tugukorwo na ihinda ria kuoya muhothi wa kawaida na tucoke tugie na ihinda ria kuheana kiria turarugama nakio ni undu wa ku-meet target itu ya 60. Koguo na inyuĩ mukite muri ageni a Emmanuel district, nitukumuhoya tunyitanire turi hamwe, nitukuheo bahasha twakinya hindi iyo. Kiria Mwathani akurathimite, kiria ariirie ngoro yaku irugame nakio wikire hau nigetha tutuike akurathimwo hamwe. Muthenya wa Sunday tugatongorio ni district ya Jerusalem, na magukimenyithio uguo nacio district fellowship onacio ni makwanirirwo kuria mari. No on behalf ya Emmanuel nigumanirira ati tugacemania kwa Karo Fafu na haria rugongo mwena uria wa Rafina Academy muthenya wa Thursday. Uguo ni tuikare tukiririkanaga uguo Thursday ndio tucemanagia fellowship. Tucoka tukaririkanio men othe turamaririkania ati mweri 15 wa 10 kurathio Mount Kenya, kuria kirima-ini kia Mount Kenya hike, nigetha athuri magie na ihinda ria kucemania, kwaraniria, kuhoya hamwe, guthoma hamwe, ona gwika activities ingi itiganite. Na ni undu wa uguo o mundu areregister na ciringi 2,000, na mundu ngikorwo ni enacio no anyone nigetha ni tondu ni nihetwo jukumu yo ya kuregister andu ciringi 2,000. na twahoete tukauga deadline ya kuruta igakorwo iri mweri 8 wa Oktoba nigetha tuhote kumenya wega ni andu igana marathie na kubanga mibango mikinyaniru. Uguo athuri othe ona atimia aria mari haha mamenyithia athuri yao ati athuri ni marathie gucera kuria Mount Kenya na ciringi 2,000 tu. Icio irugamireire transport, irio iria ikario na maundu maria magathomwo na aria magathomithania. Aguo muthenya wa ira nikurari na breakfast ya men iria bangagwo o Saturday ya keri ya mweri, na turacokeria ngatho aria marokire, na aria men matahotaga guka turamuringiriria tukamuririkania ati uhoro ucio ubangagwo tu nigetha athuri magie na ihinda ria kuhoya hamwe na ria gucemania hamwe nigetha tuthome. Na ni turorio na gitio muno parish minister ati twitikire tu gukaga mahoya macio o Saturday ya keri ya mweri,
na tucemanagia gũkũ kanitha-inĩ thinacara na nuthu cia rũcinĩ, na by thaa 2 tũgakorwo tũrĩkĩtie nĩgetha mũndũ athiĩ harĩa athiaga wĩra-inĩ. So please andũ maririkane ũguo men othe. Mũramenyithio atĩ mũthenya wa Saturday ĩno yũkĩte mweri 17 wa kenda nĩ gũgakorwo na ithurano cia group cia parish, na kuoguo arĩa othe marathurirwo ikundi-inĩ cia gũkũ local church nĩ marorio magekinyia nĩgetha mahote gũkinyanĩria ithurano cia parish mũthenya wa Saturday mweri 17 o gũkũ kanitha-inĩ tũrĩ. Ena kĩanĩrĩra rĩa ũhiki, kwanĩrĩra ũhiki wa mwanake na mũirĩtu. Nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ mwanake ũgwĩtwo Joseph Mbũrũ Gĩthũ, mwana wa Paul Gĩthũ, kuma Kahuru wa Chief George Gĩthae gũkũ Nyeri County, nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Rose wa Njĩra wa Ng'ombe, mwana wa Ephantus wa Ng'ombe, kuma Rĩtĩti gwa Chief mũnene wa Mathenge o gũkũ Nyeri County. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩguo mũtugo wa ũkristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra kĩgiria kĩu na gĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria, andũ acio erĩ nĩ makahikithanio mweri 24 ũyũ wa kenda mwaka ũyũ mũthenya wa Jumamosi thaa 4 ũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Ragati. Ũhoro ũyũ ũkwanĩrĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ guothe. Marũa maya macokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ ũmũthĩ mweri 11 wa kenda mwaka wa 2022. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kũhikithanio ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Ngai hamwe na inyuĩ, Reverend David Chege, Parish Minister wa Karatina Parish. Ũyũ nĩ mũyuthi ũmwe witũ ũrĩa ũrenda kana ũrabanga kũhikio nĩ mwanake wa PCA Ragati, na no wega tũkenere Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ mahũrĩrwo rũhĩ onako matarĩ haha. Acio nĩmo manĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai omwe aramũrathima, tũkĩigua kiugo kĩa Ngai na tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra. God bless. Then sure. Ihinda rĩrĩ tũkũrehe ciana ciothe nĩgetha ihoerwo nĩ Elder Macharia. Ciana ciothe kuhĩrĩrie haha nĩgetha tũhoe tũrĩ hamwe. Karibu, karibia. Watoto wote twana tuothe ona tũu tũrathaka nja nĩ tũrehwo. Twendete na ngoro, twana twerũ na tũirũ, no ta tũmwe twa Jesu. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Jesu nĩenda twana tuothe. Nĩatwendete na ngoro, twana twerũ na tũirũ, no ta tũmwe twa Jesu. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Kanitha mwĩtĩkĩre tũrũgame tũkwamba kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Twĩkĩrĩrwo wĩtĩkio. Twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe,
mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ. Waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe mwene hinya wothe. Nĩekoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Twana tũu tũroka tũhiũhe. Kei tũcokie ngatho. Mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtwarũgama tũnyihĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa irathimo nyingĩ ũtũrathimĩte nacio. Kĩmwe gĩacio kĩrĩ ciana ici Mwathani ciĩkinyĩtie nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwenda gũcokia ngatho Mwathani gũkorwo atĩ kĩrathimo kĩa mwana nĩ gĩkeno harĩ mũciari. Nĩ wega Mwathani atĩ nĩtwĩgwatĩire kĩrathimo gĩkĩ, na makĩria maguo Mwathani ũkagĩa na ũhoro wa kũmarehe nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha matuĩke a gũkũmenya Jehova Ngai. Twamatega moko-inĩ maku Mwathani, na rĩu marĩ anini, atĩ matũũre makwendete, makwĩrirĩirie, matũũre mathiaga na mĩthiĩre yaku Mwathani Jehova Ngai. Ũrorathima ngoro ciao, ũromateithia Mwathani gũkũra makũranĩte Mwathani wega, ona ũtugi waku Jehova Ngai. Tũkaririkana atĩ Mwathani amwe ao nĩ marathoma, Jehova tũkamatega moko-inĩ maku hĩndĩ ĩrĩa magũthiĩ gũthoma, ũrotuĩka wa kũhingũra meciria mao, nĩgetha Mwathani kĩrĩa matuĩka gũthomithio gĩgatuĩka gĩa kũmateithia magĩkũra, ona makĩnenehaga Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ ũrĩa arĩa mathiaga church school, Jehova Ngai onao makatuĩka kwĩgwatĩra kĩrathimo gĩa kũmenya kiugo gĩaku ũrĩa kĩrauga. Marotuĩka Mwathani a gũkũra merirĩirie gũtũũra mĩthiĩre-inĩ icio, gũtũũra merirĩirie gũthoma na kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai. Twakĩmarathimithia moko-inĩ maku Ngai, atĩ Mwathani ũmagitĩre kumagia na mogwati mothe na maũru mothe makoraga ciana Jehova Ngai. Ici nĩ twaciamũrania na maũndũ macio mothe, na tuuga atĩ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nginya irĩ cukuru Mwathani, onacio twaciga moko-inĩ maku Mwathani. Gwata mahinda maya marekeire gwĩka igeranio, nĩgetha mahinge nĩ ũndũ wa kũrĩkia second term Mwathani. Matuge na ũtugi waku Jehova Ngai, ũmeke wega, matũũre makũmenyete Mwathani na makũranĩte atĩ we wĩ Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa aciari, ithuothe Mwathani ũtũhete ũigĩrĩrĩki wa kũrera ciana ici Jehova Ngai. Twagũthaitha Mwathani ũngĩtũteithia, ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani, atĩ nĩgetha Mwathani tũmahande, tũmakũre, tũmarere na tũkĩmonagia njĩra iria ciagĩrĩire, nĩgetha Mwathani makũre makũmenyete Jehova Ngai. Nĩ wega ona nĩ ũndũ wa arutani ao arĩa mamathomithagia thĩinĩ wa church school ona macukuru-inĩ. Mwathani marutaga wĩra mũnene, wĩra mũritũ wa kũmarũnga na wa kũmatara. Ũrotuĩka wa kũmakinyĩria wega waku na kũmeka wega Jehova Ngai. Ũrogocwo na ũrokumio Mwathani. Tũkaririkana ona ciana ingĩ nyingĩ Mwathani itahotete gwĩkinya nyũmba-inĩ yaku Ngai, cirĩ kũu mĩtaa-inĩ, ona ingĩ irĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani. Twaciga moko-inĩ maku Jehova Ngai, atĩ ona cio ũngĩrathima ici Mwathani, ona o mũndũ kamatigĩrĩre Jehova Ngai, ũmarathime na ũmeke wega, ona o Mwathani atĩ magĩkũra makĩnenehaga Mwathani, atĩ onao nĩ magũkũra makĩmenyaga atĩ Jehova Ngai wĩ Ngai mũtũrĩre-inĩ wao. Gĩtũrathime ithuothe Mwathani, nĩ tondũ ithuothe Jehova Ngai tũrĩ ũmbi wa moko maku Baba. Ituĩke wega na ũtũrathime o wega-inĩ waku na mũrũ ũcio Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Endeni mketi. God bless. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũgĩthomerwo na ithoma rĩa mbere rĩroima Akorintho wa kerĩ 8 kwambĩrĩria 1 nginyagia 9 na mũthoni. Mwathani agocwo. Nĩ ngũmũthomera ithoma rĩa mbere. Rĩĩtwa makwa nĩ Nancy Wanjirũ wa Maina.
ngenda Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa kerĩ gĩcigo kĩa 8 kũrutia mũhari wa mbere nginya wa 9. Korintho wa kerĩ gĩcigo kĩa 8 kũrutia mũhari wa mbere nginya wa 9. Rekei tũthome. Na ningĩ ariũ a Ithe witũ rĩ, tũkũmũmenyithia ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũheanĩtwo makanitha-inĩ marĩa ma Makedonia. Mũkĩmenye atĩ o hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mageragio mũno tondũ wa mathĩna marĩa monete, gĩkeno kĩrĩa kĩingĩ matũire nakĩo, o hamwe na ũkĩaru wao mũnene, igĩtũma maingĩhie ũtugi ũrĩa matuganaga naguo na ũtana. Tondũ rĩ, niĩ nĩ niĩ mũira wa atĩ nĩ maheanire indo o ta ũrĩa hinya wao waiganaga. Niĩ ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ũndũ wa kwenda kwao, na magĩtũhoya na hinya mũno atĩ metĩkĩrio meke wega ũcio, magĩe ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya gũteithia andũ arĩa aamũre. Na magĩka ũndũ ũcio rĩ, matiawĩkire o ta ũrĩa twegeragĩria mangĩka, no rĩrĩ nĩ kwamba mambire kwĩheana o ene kwĩ Mwathani o na kũrĩ ithuĩ, tondũ wa ũrĩa Ngai endete. Tũkĩaya kũrigĩrĩria Tito atĩ kuona nĩwe wambĩrĩirie o mbere, acoke atuĩke wa kũhingia thĩna wanyu, wĩra ũcio wa ũtugi o naguo. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa moingĩhĩtie maũndũ mothe rĩ, wĩtĩkio o na kũhota kwaria o na ũmenyo o na kĩo gĩtangĩnyiha. Ningĩ wendani ũrĩa mũtwendete naguo rĩ, kĩingĩhiei wega ũndũ wa ũyũ wa gũtugana o naguo. Tigwatha ngũmwatha ngĩaria ũguo, tiga o kũgeria, ndĩrageria wendani wanyu nyone ũrĩa ũrĩ wa ma. Nĩ kũmenyithia kĩo kĩrĩa andũ angĩ menakĩo, amu nĩ mũĩ wega ũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo arĩ naguo, mũgakĩmenya atĩ ona arĩ gĩtonga nĩ atuĩkire ngĩa nĩ ũndũ wanyu, nĩgetha inyuĩ mũtuĩke itonga nĩ ũndũ wa ũrĩa we akĩarĩte. Mwathani witũ arathime ithoma rĩake itheru na rĩtwa rĩake rĩa mũno na rĩgocagwo. Amen. Mwathani agocwo. Ithoma rĩake rĩambĩrĩirie hama rĩtwa njĩtagwo Esther Rũhiũ, na Ngai nĩ ahonoketie. Tũkuona ithoma rĩake rĩ kuma Korintho wa kerĩ, kuma chapter 9 kwambĩrĩria mũhari wa 6 nginya 11. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũrĩa ũkahanda tũnini akagetha o tũnini, nake ũrĩa ũkahanda nyingĩ nĩwe ũkagetha nyingĩ. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta ekũiguĩra ruo, kana ta arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute,
nigukorwo Ngai endaga mundu uria uheanaga akenete, nake Ngai ahota gutuma muture muingihiirwo maundu mothe ma utugi wake, nigetha inyuĩ tondu wa gukoragwo hingo ciothe muiganĩtie wega indo ciothe iria imũbataire cia kwĩruta mabata manyu mothe-rĩ, mũkoragwo ningĩ muingĩhĩtie cia kũrutaga wĩra o wothe mwega, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, atũire aitangaga akaheaga arĩa angĩ, ũthingu wake ũtũraga ũrũmĩte o kinya tene, nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa, nĩarĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na acingĩhagie na ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu wanyu, na mũgatongagio na njĩra ciothe, mũhotage kũheana mũno na ũtana, naguo ũtana ũcio tondũ wa wĩra witũ ũtũme Ngai acokagĩrio ngatho. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa gũtũthomera wega, na nĩgetha twĩharĩrĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkwarahũka ithuothe nĩgetha tũine nyĩmbo rũrũ rwerũ 103 na ici ngũrũ 83. Rekei twarahũke ithuothe. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu. K-twine 106. Mariamu nĩ aikaire hamwe na Jesu, akĩenda kũigua ũhoro wake, tondũ ũtugi wake akĩheo kwĩra o harĩ Jesu, na ndĩmwende mũno. Rũcinĩ rwega Mwathani, na twagucokeria ngatho Baba
nĩ ũguo ũtwaranĩte na ithuku marĩa tũkire gĩikaro gĩkĩ Ngai. Nĩtũragũcokeria ngatho tũkauga nĩ wagĩrĩire Mũrungu mwene hinya Baba. Makinya mahinda mangĩ Jehova Ngai witũ gĩa na ihinda rĩa kwaranĩria na ithuĩ Jehova kiugo gĩaku Mwathani. Ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku Jehova Ngai mwega. Ũtungatĩre meciria maitũ na ngoro citũ Jehova Ngai mwega. Na nĩgetha tũigue mũgambo waku ũrĩa ũgũtwarĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũraregana na roho wothe ũngĩtũma Ngai ithe witũ meciria maitũ mage gũ-concentrate na kiugo gĩaku Jehova Ngai wa muoyo. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũikarania na ithuĩ Jehova, na nĩtũgũkena wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Wega neno tugi waku Jesu twahoya ona twetĩkia. Tuketi. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Martha Wangui, nĩ honokete nĩ nyenda Jesu, nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha ndĩ o mwĩhia, atuĩka wa kũhonokia na kũndua ũmwe wa igai rĩa mũciĩ ũcio wa matu-inĩ. Na ruo rũcinĩ rwega nĩngenete nĩ Ngai gũtũrehe nyũmba-inĩ yake. Daudi akiuga na mũgambo nĩ akenire rĩrĩa mamwĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, na gũtirĩ ũndũ mwega na wa gũtĩĩrwo Ngai ta ũhoro wa gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Baba. Bwana asifiwe. Kiugo nĩ twathiĩ na mbere na gũthomerwo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa mũĩ nĩ home church, na kwoguo district icio ingĩ cia kanitha ũyũ nĩ marĩ kũrĩa magomanĩte ona magĩe na ihinda rĩu nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria kĩrĩa kanitha ĩtwathĩte tũcokanĩrĩrie nĩ tondũ wa ũtungata wa nyũmba ya Ngai, kana nĩ ũndũ wa ũtungata wa wĩra wake. Nakĩo kiugo gĩkĩ kĩa mahinda maya kĩraria o ũhoro ũcio wa gũtugana. Bwana asifiwe. Ũhoro wa gũtugana harĩ mũkristiano kana ona harĩ mũndũ oro wothe nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno mũno makĩria. Korwo no tũmenye gĩtũmi gĩa gũtugana na maciaro marĩa monekaga harĩ mũndũ ũcio wendete gũtugana, no ũgĩe na ihinda rĩa gũkena mũno mũno makĩria. Maandĩko ũguo twathomerwo thĩinĩ wa Akorintho ĩyo ya kerĩ na chapter 8 twathoma ũhoro wa andũ metagwo a Makedonia, kana kanitha warĩ wa Macedonia. Kũndũ kũu maandĩko kũringana na ũrĩa mathomwo twaigua nĩ andũ magereire mathĩna-inĩ maingĩ mũno mũno maritũ, na nĩ magereire magerio-inĩ maingĩ mũno, na at the same time kũringana na maandĩko ũrĩa maroiga andũ aya marĩ na thĩna mũingĩ mũno. Yani ona ndũngĩeciririe kũrĩ kĩndũ mangĩhota kũruta maheane kũringana na ũrĩa makĩarĩte kana na ũrĩa marĩ na thĩna. No kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, mahinda maya arutwo kana atũmwo mathiaga kũndũ kũu nĩ tondũ wa gũthiĩ gũtwara injiri kũndũ kũu, na reke tuge rĩngĩ kwarĩ ona mũbango ũhoro wa kũheana nĩ tondũ wa gũtirĩrĩra ũtungata ũyũ wa Ngai. Koguo kũheana gũtinambĩrĩrio mahinda-inĩ maya tũrĩ, ũhoro wa kũheana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana ũhoro wa kũheana nĩ ũndũ wa gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai wambĩrĩirie tene. Na mahinda macio wambĩrĩirie tene, etĩkia a ihinda rĩu nĩ moĩ bata wa kũheana. Nĩ mũraririkana nginya rũgano tũthomaga kĩrĩkanĩro-inĩ rwa kĩmwana gĩathiĩte kũigua injiri ya Jesu. Na mahinda marĩa athiĩte tondũ kũndũ kũu kwarĩ na andũ aingĩ mũno magomanĩte gĩikaro kĩu, maandĩko mauga Jesus feeding the 5,000 men. No tũiguaga nĩ arũme 5,000 mahũnirio, but ũmenye hĩndĩ ya hena arũme 5,000 rĩ, kwĩna atumia aingĩ gũkĩra arũme, kwĩna ciana, no kahũni kamwe tu karĩ na thamaki 2 na mũgate. Nĩgetĩkĩrire kũnengerana indo icio ciako gekuĩire nĩgetha onako gatuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Korwo kahũni kau nĩ karegire na indo icio karĩ nacio, maybe kĩrathimo kĩrĩa gacokire kwĩgwatĩra ihinda rĩu gatingĩegwatĩire, no nĩ ũndũ wa kũrekereria indo icio karĩ nacio ona irĩ nini, Jesu agĩcirathima na igĩtuĩka cia kũhũnia andũ acio othe marĩ thĩinĩ wa kĩũngano kĩu. Kwoguo rĩ, maandĩko maratwĩra andũ aya a Macedonia marĩ na thĩna, na rĩu rĩrĩa mathiaga rĩ, atũmwo aya rĩ, matia expectaga kwamũkĩra kĩndũ kĩnene kuma kũrĩ o.
already nĩ mahotete gũkorwo ma-understandĩte maũndũ marĩa andũ acio magereire. O ta ũrĩa ihinda-inĩ rĩu ona kanitha gĩtũheaga opportunity teno ya gũkorwo tũgĩcokanĩrĩria funds nĩ ũndũ wa gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai rĩ, kanitha no ĩramenya the situation that we are going through. Nĩ maramenya ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ kwĩna mathĩna, but they are trusting in God. Kana ona ithuĩ no tũrehoka Ngai atĩ Ngai ũcio tũigĩte muoyo, Ngai ũcio ũtũhete ihinda-inĩ ta rĩrĩ tũgakorwo twĩna hinya, nĩwe mũheani wacio, nĩwe mwene fedha na nĩwe mwene thahabu, na gwake gũtirĩ kĩndũ kĩagaga. Kwoguo ona hĩndĩ ĩrĩa tũraruta a portion of what he has given us, Jehova Ngai akũroraga kũringana na ũhoti waku ũrĩa ũhana. Na nĩguo maandĩko moiga atĩ ndũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ nakĩo, na kũngĩkinya gũtuĩka no ũheane kĩrĩa wĩ nakĩo ũtarĩ na wendo, it is in vain. Nĩ kaba ũikare kũheana angĩkorwo kĩu ũraheana ũtarĩ na wendo. At the same time kĩu ũraheana angĩkorwo ũraheana ũkĩnugunaga, kũnuguna nĩ ta kuuga atĩ tarĩu by the time rĩrĩa twerirwo ũhoro wa gũkorwo nĩ tũkũgĩa na home church na nĩ tũkũraise ngiri I know some of us, they continued complaining. Kanitha witũ maruta matithiraga, nĩ maramenya nginya mũtu wiki ũrĩa wĩna goro, nĩ maramenya nginya maguta ma kũruga ũrĩa mena goro, yet they are still demanding from us. Nĩ maramenya nginya gĩthomo gĩkĩ tũtirahota kũrĩha nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tũgereire. But imagine kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, atũmwo arĩa mathiaga Macedonia rĩ, nĩ moĩ mathĩna marĩa andũ aya Macedonia magereire. Now that is why they were not even expecting more from them. No ũndũ ũrĩa ũrani-challenge nĩ atĩrĩrĩ, mamerire atĩrĩrĩ, tũhe ikanya tu, you just give us a chance nĩgetha to participate ũhoro-inĩ ũyũ wa kũheana. And the Bible says that really those people gave beyond the expectation. Maheanire ona gũkĩra andũ aya ũrĩa mameciragia o enyewe. Ũmũthĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũtirĩ na andũ a Emmanuel district marĩ oiki. We have other friends of ours arĩa mokire kũ fellowship hamwe na ithuĩ. Ndũkae kwĩona wĩikarĩte hau ũrĩ atĩ we ndũrĩ member wa Emmanuel district, but the fact is that you are a member of this church. Na kwoguo rĩ, andũ nĩ magaga kũmenya ũrĩa ũngĩhota gũ-tap your blessings. Na gũ-tap blessings ciaku rĩ, nĩ ũkire onawe nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie o ta ũrĩa andũ aya Macedonia ma-requestire metĩkĩrio marute kũringana na ũrĩa maraigua makĩenda kũheana tondũ marĩ na wendi mũingĩ mũno. And the Bible says that the grace of God, wega wa Ngai, grace ya Ngai nĩyo ĩiyũrĩte thĩinĩ wa andũ acio a Macedonia. Kwoguo rĩrĩa ma-requestire o ta ũrĩa na wendo aitũ arĩa twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ, ngoro ciao nacio no ciende kĩrathimo kĩrĩa Emmanuel district ĩkwĩgwatĩra ũmũthĩ rĩ, you just participate nĩgetha ona ithuĩ tũgĩtuĩka kũrathimwo rĩ, onawe ũrathimanĩrio hamwe na ithuĩ. Noguo nĩguo maandĩko ma Ngai maroiga atĩ ũrĩa ũhandaga tũnini noguo akagetha tũnini, ũrĩa ũhandaga nyingĩ noguo akagetha irĩ nyingĩ. If you plant today here and then ucoke ũthiĩ ũkore handũ hangĩ hena macakaya, naho ũhande mbegũ ya kũruta nĩ ũndũ wa gũ-support family ĩyo, at the same time no ũthiĩ ningĩ ũkore andũ angĩ maracaya nĩ tondũ matirĩ na mbeca njiganu cia kũruta mũndũ wao thibitarĩ. Nake wega ũcio wa Ngai tondũ wĩ thĩinĩ waku rĩ, ũkũhutie ningĩ ũcontribute o kĩrĩa ũrĩhota gũ-contribute. I'm telling you, irathimo iria ũngĩkorwo wĩgwatĩire nĩ nyingĩ mũno makĩria, because it is never in vain. Ũngĩtua gũtara kuma rĩrĩa warutire kũheana nĩ tondũ wa maũndũ macio matiganĩte in your community, assisting your friends, ũgĩtungata nginya kanitha ũyũ, ndũrĩ wa thĩna. And you never become poor because of giving. Bwana asifiwe. I always comfort myself. Mahinda marĩa twaumire kanitha-inĩ ũrĩa warĩ kuo tene, and the time the church was telling us that kanitha ũrĩa tũgwaka ũgũtũgarimu milioni 50. And I can remember some people kũrĩ matendaga kũ participate ũhoro-inĩ ũcio,
Kwa hende ya maigwa maruta macio ne maneneha muno. Many of them ne mambire kuthama na magithie kanitha ingi, and some of them were telling me, tondu ni turakeiguire murage kanitha wa million 50 niye gacoka kumwarikia. And it is very true. Me, I thought it was jokes, but those friends of mine oira wa macokire riria monire kanitha ni warika na makinjira wega etutia kwirire tugacoka mwarikia. Koguo ni kuri andu mari roho wa kurira undu, no hindi ria undu ucio wakinyanira, they come back nigetha mugitaranirio uria murutite wira wa hinya na uria mwerutire na uria muheanite, ona magatwika gutaranirio hamwe. They don't want to begin with you, but they want to accomplish with you. Na riu ni undu ucio ri, these Macedonians people mari no tugi muingi muno thiine wao, na ndakwira marutire indo kuringana na uria maandiko ma Ngai maroiga. Ginya atumwa acio makigega, akina Paulo walichanga na makihotwo vio ni wendo wa andu acia Macedonia. Riu na ithwe turi haha riu ti ithwe twi Macedonia umuthi, ithwe turi kanitha uyu wa Karati na PCA. Na riu muthenya wa umuthi, wherever the people are sitting in their various district, na ithwe turi thiine wa giikaro giki, Jehova Ngai ari matuine no aratuthima na kabiru. One wendo witu wa kuheana ri ukinyete ha. Maandiko macio mangĩ makugaga atirĩrĩ, atĩ ndũngĩringĩrĩrio kũheana, ũrerwo ũheane o kĩrĩa tu wĩ nakĩo, kĩrĩa ũraigua atĩrĩrĩ ngoro yakwa rĩ yamũrĩte kũheana kĩna gĩkĩ, na tondũ nĩ Jehova ũhete rĩ, I am going to do it na wendo mũingĩ mũno, tondũ Ngai onake nĩ arona kĩrĩa ndĩraheana ũira wa ma nĩkĩo nyamũrĩte, na ndirĩ na kĩngĩ ngũbangĩte kũheana tiga gĩkĩ. Tondũ the Bible says God loves a cheerful giver. Ngai nĩ endete mũno mũndũ ũrĩa ũheanaga na ngoro yake ĩkenete. Ngai nĩ endete mũno mũndũ ũrĩa ũheanaga ategũcokia guoko na thutha. Na mahinda marĩa na ũyũ tiguo mũico. We will continue to build the house of the Lord, because he has given us an opportunity ya gukorwo twi muoyo-ini uyu. Ati ona korwo no wage kuheana ni tondu muthe ni kanitha ugite tuheane, no uheane tu ni tondu wa grace ya Ngai, no uheane tu ni tondu Jehova ni akuhete muoyo, agakuhe ogima wa mwiri nduri thibitari, ona akahota gukuhe uhoti wa kuma gwaku nyumba ugoka nyumba-ini yake. Remembering very well at last Sunday ni kuri andu mathire nyumba-ini ya Ngai, no umuthi uyu matinathie tondu amwe ao ri ni mahurukitio ni Ngai, ari angi ri ni makomete thibitari, angi ni macemanitie na accident, maratravelaga o ta uria we urahaicire ngari urathie kuria urathiaga no urahota gucoka, no magitira fogo matina kinya kuria marathiaga ona matina coka kuria maraumite. So iguru ria kaundu kau kanini tu Ngai agwikire, we have all reason to give, we have all reason to support the ministry of God. Gutara makania mathina maria twina motondu ni morito mekuo, but in the midst ya morito maya mothe o ta maya makomeire andu a Macedonia, no tukugia na kindu tukuruta nyumba-ini ya Ngai, tuhurira Jesu rohi, tumuhurira rohi, no tukugia na kindu tukuheana wira-ini wake. Maandiko matwira atiriri, Jesu Kristo aumire iguru agioka guku thi agitiga unene wake matu-ini, and when he left his kingdom in heaven agioka guku thi agitwa muthini. Gitumi niki nigetha ati na ithwe tutwike agutonga. Ndiraririkana mundu umwe thiine wa kirikaniro, Jesu arikia mission yake, mundu ucio akimuria atiriri, Mwathani njuke tuthie nawe gwaku? Jesu akimwira atiriri, mbweri na nyoni ni ire na itara, ona mbwe ni ire na imamo ciacio, no Kristo muru wa Ngai ona kuigirira mutwe ndari. So it doesn't mean that Jesu na ari mwana wa Ngai athia akahunjiria andu gugakinya gwatuka andu acio mundu akainuka gwake, no gutire wenda kumenya we Jesu ari inuka ku. And that is why he told the man, boy ciena imamo na cio nyoni ciena itara ciacio, no nie nginya hakuigirira mutwe ndire. Koguo he became poor
so that we may become rich. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo okire akĩhunjia injiri, akĩhunjĩria andũ kiugo nĩgetha andũ maume mathĩna-inĩ marĩa matũraga makwĩohania na roho wa thĩna, mamenye nĩ atongu metĩkĩra gũtuĩka ciana cia Ngai, tondũ maandĩko moigaga na warĩa mamwĩtĩkirie akĩmahe ũhoti wa gũtuĩka ciana ciake. Na the moment watuĩka mwana wa mũthamaki ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtara rĩngĩ we mũthĩni. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. The moment wa qualify gũtuĩka mwana wa mũthamaki ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtara we mũthĩni, tondũ nĩkĩ o kĩrĩa wabatara ũthiaga ũgaturia maru ũkamwĩra baba ndĩrenda nake agatuĩka wa gũkũhe. When you need health, rĩrĩa ũrenda ũgima wa mwĩrĩ, Ngai nowe ũkũheaga. Rĩrĩa ũrenda school fees nĩ tondũ ciana ciĩ cukuru, Ngai nowe ũkũheaga. Koguo nĩkĩo Jesu aroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twatuĩkire ciana cia Ngai no rĩo twatuĩkire ciana cia mũthamaki. Na haha nĩkĩo Jesu akiuga atĩrĩrĩ, we etĩkĩrire gũtuĩka mũthĩni, agĩtĩkĩra gũtuĩka ngĩa nĩgetha na ithuĩ tũtonge. Koguo wĩrage atĩrĩrĩ, you are rich in the name of Jesus. We mũtongu angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka mwana wa Ngai, na kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩagaga. Na wĩtĩkie Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Mahinda marĩa tũramũhoyaga tũkamwĩra atĩrĩrĩ, Jehova Ngai twakũhoya ũtũhe thayũ ihinda rĩrĩ tũreka campaign, ũtũhe thayũ ihinda rĩrĩa tũgakinya gũthurana, ũtũhe thayũ ona hĩndĩ ya maumĩrĩra ma ithurano. And imagine, our God is ever faithful. Ũndũ ũcio nĩ ũratũmire mũndũ ũrĩa wĩiguĩte biũ thĩinĩ wa kĩroho wĩtĩkio wake ũtuĩke wa kuongerereka, na kũmenya atĩ Ngai nĩ aiguaga mahoya na agacokia. Wacũthĩrĩria wona bũrũri witũ ũrĩa ũkirĩte thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ, we warĩ kuo mwaka wa 2007 na nĩwe wĩ kuo nginya rĩu, you can really try to compare. We really pray, nĩ tũhoete na tũkera Ngai, we need this and this, and that is what he has done to us. He has given us peace. Na tondũ wa thayũ ũrĩa tũhete rĩ, ona ithuĩ to tũkĩheane a sacrifice ya kũmwĩra nĩ thengiũ Ngai, nĩ tondũ tũtiradisavĩte thayũ ũyũ, but through your grace, through your tender mercy, nĩ ũhotete gũtũhe thayũ ũyũ ona tũtararĩ agĩrĩru agũkorwo tũkĩheo thayũ. Na nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũikara ũrĩ tuned thĩinĩ wa ũthamaki wa matu-inĩ na gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũroiga, tondũ mũgambo wa Ngai ũroiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩrekire Kenya maũndũ macio mothe, na ũrĩa Ngai atua gwĩka, akiamua atatenda anatenda, akiamua atakuondoa mahala ulipo siku ya leo na akwambararia, ũguo nĩguo egwĩka na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, itua rĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩkararia ona tũngĩka atĩa. So if we prayed God na tukamwambia mapenzi yake yatendeke, hivyo ndivyo alifanya. Ona mũthenya wa ũmũthĩ tũhoete Ngai na tũkamwĩra atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ wa Karatina onaguo nĩ ũgũthiĩ haraya, nĩ tondũ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai ũratuonirie atĩ nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũndũ angĩremwo. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkagia Ngai. And because we trust upon this God, kumania na rĩu tũtirĩ hĩndĩ tũrĩgĩa na guoya rĩngĩ wa gwĩtana igũrũ. Nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aroigire, ti tũhũ gũturagia maru ũgathaitha Ngai, ona ti tũhũ gwĩtana na igũrũ, nĩ tondũ Ngai ũrĩa twĩtaga nĩ Ngai ũiguaga na nĩ Ngai ũcokagia mahoya. Koguo ũhoro wa gũtambũrũkia guoko gwaku ũkaheana nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa bata mũno. Ũrĩa tũhunjĩirie rũcinĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, Musa rĩrĩa etirwo nĩgetha athiĩ agakũũre rũrĩrĩ rwa Isiraeli kũrĩa Misiri, ambĩrĩirie kũheana ihoto. Rĩu we Ngai ũranjĩta thiĩ Misiri na niĩ rĩu ndingĩhota gũtongoria tondũ no ũĩ nginya rũrĩmĩ rwakwa, niĩ ndĩ mũndũ waragia gĩtondoiraga, rĩu niĩ ona ndingĩhota kũrũgama nginya mbere ya mũthamaki. Akĩheana ihoto nyingĩ mũno cia kwenda kuonania ũrĩa atarĩ na ũhoti. But you should remember, Ngai akĩũmba Musa rĩ, nĩwe wamũheire rũrĩmĩ rũu rũratondoira. Ngai akĩmũtũma athiĩ Misiri rĩ, no amenyaga ndangĩhota kwaria kũringana nake tondũ nĩ aratondoira. But God told him, we umagara ũthiĩ
no mũrũ wa nyũkwa Aaron rĩ nĩndĩ mũhete rũrĩmĩ rwega mũno rwa kwaria. So we wĩra waku nĩ gũtongoria nake your brother Aaron, because he has a very good voice. Gĩtũmi nĩ tondũ Ngai nĩonete thĩinĩ wa Musa rĩ kwĩna leadership. No thĩinĩ wa Aaron gũtiarĩ na leadership. But the voice yarĩ njega mũno, arĩ na mũgambo mũnyoroku mũno, no thĩinĩ wake gũtiarĩ na ũtongoria. And if you want to remember very well, mahinda marĩa Musa athire kĩrĩma-inĩ kũgĩra maathani, Aaron atigwo, aheirwo pressure nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩmwĩra Ngai ũyũ twĩragwo nĩ Musa tũhoe, Ngai tũtarĩ tuona, angake rĩu ithuĩ tũrenda ona ithuĩ kũhoya Ngai tũrona, makĩmũhe pressure, makĩmwĩra ithuĩ tũrenda gũthondeka Ngai itũ, tũtikwenda Ngai ũcio wa Musa. Na ndĩrakwĩra Aaron, tondũ ndarĩ na kĩheo kĩu gĩa ũtongoria thĩinĩ wake, nĩ etĩkirie ũrĩa kĩrĩndĩ kĩamwĩrire, na magĩkĩruta mĩgathĩ, makĩruta indo cia thahabu, magĩthondeka mũhianano wa ndegwa. Because there was no leadership in Aaron. Ũtongoria warĩ thĩinĩ wa Musa. Gũtaramakania kana nĩ aratondoira. Kwoguo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũkae kwĩira ũguo rĩ, you are in the house of the Lord. Kũrĩ patio prayaga hĩndĩ ĩrĩa ũkĩte ũgaikara hau. Kũrĩ patio prayaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩkĩo Ngai akũrehire kuo. Tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ kwĩna kanitha nyingĩ, but ngũgũtũma kanitha wa Karatina tondũ nĩ kũrĩ na part ũngĩ pray thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Either mwena-inĩ wa kũheana, either mwena-inĩ wa kũgoca, ona kana kũhoera kanitha nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũrũgama. So nobody is useless in this world. So Moses endaga kuonania we mwene nĩ kĩndũ gũtarĩ, no Ngai onaga njamba na akona kĩndũ kĩa bata mũno kĩarĩ thĩinĩ wa Musa, and he really made it. Nĩ tondũ Ngai nĩwe watwaranire hamwe nake, na ithuĩ twetĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai. Gũtirĩ bata wa kwĩira rĩngĩ atĩ ndingĩhota gwĩka ũũ, ndingĩhota kũina, ndingĩhota ona gũthoma kiugo. Ngai nĩ atũhete mahinya macio mothe, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gifted na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ ũrĩa ũngĩ na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ tondũ Ngai atũraga arĩ mwĩhokeku, na atũmbire tũrĩ a magegania, na gũtirĩ mũndũ useless ona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. It doesn't matter kama tunakunjaga, tunaangalia wenye wanakaa hapa mbele, tunawaona kama hao ndio watu wa maana sana. Hapana, imagine today you are more valuable. Na ule wafata mũno tondũ ũngĩaga gũka ũikare hau rĩ, na waya maikaraga haha rĩ mangĩhe ũhoro, mangĩtungatĩra ũũ. So from today you should start realizing that you are a very important person, and to be in the praise how ũikarĩte rĩ, it is not in vain. Ngai akũigĩte hau kana akũrutaga gwaku akũrehe gũkũ with a purpose. Na twarĩkia kũmenya ũguo twĩende, twĩtĩkĩre ũrĩa tũrĩ, Ngai witũ nĩ agũtuĩka wa gũtũrathima na nĩ agũtuĩka wa kwĩgocithia. Ingĩrona kijana haha etagwo Mũgwerũ, tondũ niĩ njikarĩte kanitha ũyũ kuma tene mũno. By the time I was a young youth, nilikuwa ninaona Mũgwerũ ona mahinda marĩa thiĩte ngakinya mĩaka ĩyo ndĩnayo, Mũgwerũ no ngoretwo ngĩmuona. Hĩndĩ ĩyo ndamuonaga agĩthiĩ mathaithi, na rĩu no arĩ o kanitha ĩno. Now we might see as if Mũgwerũ is of no value, but he is very much important in this house. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tondũ rĩrĩ ũmenye nĩ wa bata mũno. Kanitha yumagwo, no Mũgwerũ okĩraga harĩa arĩ, agoka akĩgeithagia kila mtu. While you just walk away, ukaumĩra gate ũtarĩ ũrageithia mũndũ ona ũmwe. Lakini huyu kijana Mũgwerũ tarũgama hanini ũmarore nĩgetha makũmenya arĩa ndĩrera. Ũyũ mwanake okĩraga agoka agĩtũgeithagia, akageithia andũ akwaya, akageithia praise team, na ndanogaga na ndarĩ aboeka. Kwoguo rĩ githĩ ndakĩrĩ mũndũ wa bata onake, na nĩ atũthomithagia ũhoro wa kũgeithania, no tũtirĩ twetĩkĩra ũhoro ũcio. We waoka wathikĩrĩria kiugo, you just walk away. Even the next person who is sitting near you, ndũrĩ hĩndĩ ona umaga mũrorete ũguo ũmenye kana ũcio kũrigainie nawe auma mũtumia kana auma mũndũrũme. Service yarĩka, you just walk away. Ona hau nja ndũngĩrutĩra nginya ũgeithia andũ erĩ kana atatũ.
but huyu kijana anatufunza nini thomaga maundu manene muno kuma kuri we kwoguo as he ogware ni akora wari wa mundu wa bata muno kanitha-ini uyu mwathani arogocwo Bwana asifiwe kwoguo we ndukanae kunoga ni ori ona mugwere wa yukae kugeithagia tondu ni afomire habit ona ni uguo niguo ndimui kuma tene na ndanogaga kana ona ungimwika matharau wage kumugeithia tomorrow atakuletea mtu mkono umsalimie mwathani arogocwo tondu kiu nikio kiri thiini wake na ni akirutithagia wira kwoguo muthenya wa umuthi Jehova Ngai ni arenda tucenjie mwiciririe witu uria tuona tukiira uria tuona tutiri afata twambiririe kuona turi afata maitho-ini ma Ngai twambiririe kuona turi afata na nikio Ngai atuigite ho tondu ndari ararikia na ithui na maundu maria atuigeire kila mtu na wakati wake o mundu na ihinda riake riakinya Ngai no aritwika wa kumurathima undu uria wina bata muno ri ni uhoro wa gukiririria being patient aha ngihutia wega ri maundu maria marakoretwo magikika bururi uyu witu reke matwike githomo kuri ithui kwina mundu urakiriririe arakiririria biu aya acio mara campaignaga na marendaga iti urahakwo ndoro urerwo hana urerwo ki lakini wakafumilia but today ni maratheka nguthomaga from the kiria mtandao-ini ngona kijana irauga ati riria ira campaignaga ndarari na mbeca no ni araheirwo support muno na akauga tu right now muhuko-ini wake aratigitio ciringi 500 peke yake tondu arawithindruite kuma account-ini yake agakorwo atari kindu atigarirwo nakio ona kimwe no undu uria aracokeria Ngai ngatho ri ni tondu ni arahotanire giti kiria araruagira uguo onako ni aragereire ihinda iritu akigeria kung'ang'ana nigetha atwike wa kuhotana areruta imagine mwana kiocio ararutaga indo ciake ciothe nigetha ahote kwigwatira utongoria na ithu tungirutira nigetha tuhote kwigwatira uthamaki wa matu-ini and I'm telling you andu aria mari ngoro ya gutugana andu aria mari ngoro ya kuheana if they can be able to testify to us they never lack matire hindi magaga muthuri umwe anjirie kiugo kimwe tene muno ndio muyuthi akinjira reke ngwire matha riria ni othe ugatwika wa gutugana gutire hindi ukaga na ndugathina ati tondu ni uheanaga and it is very true ihinda riu ubatarite the Lord comes akaririkana handu wateithirie mundu utari na kindu gia kuria agoka nawe agagutuga ona gutuga weri agatuga ciana ciaku kwoguo Ngai gutire hindi ariganagirwo ni kawega ona kamwe karia waneka uheani wothe wanaheana ndukanone tari watuhu ni tondu kiugo kia Ngai atwira atiriri niwe urathimanaga na Ngai ni arathimaga mundu uria uheanaga na ngoro iendeire kiiturugame tuhoe Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho mahinda-ini maya baba ni tondu waguo arikia kwaraniria na ithu mwathani ni maundu maingi muno watwariria na Jehova Ngai witu wa matu-ini o toria tukwirie rucini twoka ati ni turetikia tutikuma gikaro giki Ngai uria tukire Jehova Ngai tithero ni wariirio umwe wacitu mwathani na reke ungituteithia uhoro wa guteithio ni kiugo kiu giaku Jehova Ngai tuthie na mbere na wigithagumia mwathani tuthie na mbere na gwitikira githie na mbere na gutwariria ona gucenjia mwiciririe witu mwathani ona ithu gutucenjia uria tweyonaga Jehova Ngai wa matu-ini mahinda macio Musa eyonaga mundu tangihota no riria wetikirie gutwarana hamwe nake no gitwika wa kumutongoria mwathani he later came to realize himself ati thiini wake ni kwari utongoria Jehova Ngai wa matu-ini na ithu mwathani ni watwira atiriri ati Jehova Ngai witu wa matu-ini gutire mundu watuhuthi no ni tondu ithuothe watumbire wina gitumi no ri na mubango mwega iguru ritu Jehova mahinda ma tukwenda kwirekereria moko-ini maku Ngai tugikwira ni thank you Jehova Ngai mwega ni undu wa gwitikira gutuhe kanya ga kuigwa kiugo giaku mwathani twagucokeria ngatho na twagutia wega-ini no tugi wa Jesu twahoya ona twetikia God bless you. Rekei tuhurire muhunjia ruhi wega ona tuhurire Jesu ruhi wega. Mother.
Ngai akũrathime na gwĩke wega na thiĩ na mbere na gũkũhũthĩra. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhotha na nĩ tũgũtwarwo mwena ũcio nĩ Elder Kĩmĩrũ, nĩ agũtwĩra ũrĩa tũgwĩka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. O nĩguo tũgũtwarithia ndeto ĩngĩ na mbere. Tũkũruta mũhothi wa ndũire. Twarĩkia kũruta mũhothi wa ndũire, district ya Emmanuel tũgomanĩte gũkũ nĩ ũndũ ĩno nĩ effort Sunday. Tũrute indo ta ũguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, tũrute indo citũ na nĩ twakanio tũtikarute tarĩ kũhinyĩrĩrio, tũkũhinyĩrĩrio, tũrute na ngoro ĩkenete. Na nĩ tũkũheo bahasha nĩ ũndũ ũcio. Bahasha ĩyo tũgwĩkĩra indo iria ũraruta nĩ ũndũ wa effort Sunday. No wandĩke rĩtwa rĩaku hau igũrũ, but we shall respect your choice. No wandĩke na ũngĩona ndũkwandĩka nĩ tũgũtĩa ũrĩa ũgũthura. No kwandĩka nĩkuo kwega kũrĩ members a Emmanuel. Na rĩu nĩ ngũria deacons moke haha. Deacons moke na bahasha. Ono hagĩ ũmwe ũgũthiĩ mbere akĩheanaga bahasha nĩgetha tũrute wĩra ũyũ na ihenya. Rĩu mũheani wa bahasha ngĩrĩ mbere biũ. Kanitha, please, nĩngwendaga kwanĩrĩra. Deacons magĩũka nĩ makũmũhe karatathi ta gaka, nĩ tondũ LCC nĩ ĩrenda kũregister members rĩngĩ, twĩyandĩkithio rĩngĩ ta kanitha nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmenya members nĩ igana, members mekũ, na koguo nĩ ũkũheo karatathi gaka. Ĩtĩkĩra tu ũihũrie details ciaku, nĩ karabatara rĩtwa rĩaku na district ĩrĩa ũkoragwo, na angĩkorwo ndũrĩ district no wandĩke, no ũtige ũguo nĩgetha tũkakĩmenya ndũrĩ district. Na ha occupation no ũtwĩre ũrĩa wĩkaga, akorwo nĩ business, akorwo nĩ wĩ mwarimũ, akorwo wĩ harĩ na ha contact, wandĩke namba ciaku cia thimũ na kũrĩa ũikaraga. Please wĩtĩkĩre kũihũria karatathi kau, na tukiuma nĩ tũkũ-assign mũndũ ũmwe harĩa mũrango-inĩ nĩgetha ndũkainũke nako, ũtige hau ũihũrie rĩtwa rĩaku. Na tondũ nĩ njũĩ kwĩna shortage ya biro pens, ũcio mũrigainie please ũria ũrore kana kwĩ mũndũ wĩna biro nĩgetha tũhote kwĩyandĩkithia. Ndũkaume please tũteyandĩkithĩtie. Thank you. Ona ũngĩkorwo ndũrĩ mũmemba wa Emmanuel District na nĩ waheo bahasha, ĩkĩra indo ciaku hau, no cia gũtungata wĩra-inĩ wa Ngai nĩgetha ikĩrehwo nawe ũrehere oro hau. Thank you.
Yesu asifiwe. Ako wina bahasha uradeka kana wadikite na ni umenyitite ukawikie haha. Bahasha yaku ha mbere wahata ukorwo ni waheo bahasha na ndugukuite indo ni undu wa gitumi giki kana kiu kingi. Bahasha yo no mirehe next Sunday wikirite indo ndukaigua ritu. Ako ni ugukite ni waheo bahasha na ndugukite na indo cia gutungata wira-ini wa Ngai no mirehe next Sunday. Wewe nayo rehe nigetha tuhoe. Mwathani agocwo, please nĩ ũndũ wa kũ-facilitate tũratathi tũu twa registration, he mũndũ ũgũkorwo harĩa nja tũkiuma, ũkiuma ũgathiĩ ũnengere Kanana. Ũcio Susan Kanana nĩ agũrũgama harĩa, ndũkainũke na karatathi kau, nĩ ũkũmũnengera nĩgetha tũcokie macokio ma registration. Thank you. Reke tuhoe arahukai rugamai tuhoe. Jehova Ngai ithe witũ Mũrungu ũrĩ tha, twagũkumia twakũgoca na twagũtũũgĩria Ngai wa igũrũ. Nĩ ũndũ we nĩwe Ngai witũ na tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũkwenda gũthathaiya kana kũrongoria tiga we. Owe watũire kuo rĩrĩa thĩ ĩtarĩ ũrĩa yatariĩ, we ũtũũraga na we ũgatũũra rĩrĩa maũndũ mothe magakorwo mathirĩte, no ũgatuoya ũgatũinũkia ũtũũro-inĩ na kĩhurũko-inĩ kĩrĩa ũtũtũire tũthondekagĩrwo nĩ Mũrũguo Jesũ Kristo. Ithe witũ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, tũkaheo ndũmĩrĩri yaku ta ũrĩa ũkwendaga tũmĩigue. Na rĩu ithe witũ nĩ twarĩkia kũigua ndũmĩrĩri nĩ twaruta indo ta ũrĩa maandĩko maku matwĩra, twaruta mũhothi, twaruta effort na twaruta gĩcunjĩ gĩa 10. Ithe witũ mwega na mũigua tha arĩa othe maruta, rathima moko mao, rathima mĩhuko yao, rathima makũmbĩ mao, rathima mĩgũnda yao na mawĩra mao na biacara ciao, ona arĩa matũima na kĩndũ gĩa kũruta, tondũ nĩ ũheanĩte mũkana thĩinĩ wa ibuku rĩaku atĩ mbere yaku ũtikanonekane mũndũ wĩ moko matheri. Twametĩra kĩrathimo gĩaku ithe witũ kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa kiumia gĩũkĩte, magoka na indo imwe cia irio gakorwo mahete, iria twaruta no gacunjĩ kanini mũno ka iria nyingĩ ũtũhete, na nĩ twagũthaitha Ngai wa igũrũ ũciamũkĩre, wĩtĩkĩre itungate ũtungata-inĩ ũyũ ũtwĩtĩire. Ngai mwega na mũigua tha, na ithuĩ tũtuĩke andũ aku, nĩ tũkwenda kumagara tũthiĩ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩngĩ mbere itũ twakũhoya, ũtongorie makinya maitũ, ũtũnyite njara citũ cia ũrĩa ũtũtongorie mĩhang'o-inĩ, na nĩgetha tũngĩgacemania rĩngĩ mũthenya wa Jumapili yũkĩte tũkaraha wega na ũtugi waku. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio marĩa twahoya tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe ya wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen.
Nĩ twakinya mũico wa service itũ ya ũmũthĩ, na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Purity wa Irimũ wa Kĩmari, na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani. Nĩ tũgũcokia ibuku vestry na kũina rwĩmbo rũu rwerũ 127 na icio ngũrũ 101. Na members othe a Emmanuel tũramũũria na gĩtĩo tucemanie vestry, mũtikabe kũinũka. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na kiumia kĩega kĩihũrĩirwo nĩ irathimo. Rwa Emmanueli mwene nao ehia mathingĩtagwo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ. Eko